Jadi kita ini meapu ke hari ini tanire na ya itu hoi hal ini ho makida aya mari kita kurika ni kita macam ni kita yoki kuri President Bũrũri Kenyatta mwenye wao mmoja akihana dumiri no ya yake ya kanana kuri bũrũri umarira atuikire president dumiri ni ya ekiri negitanyito ukoro iri na maũndũ matiganĩte marĩa marĩ kuo bũrũri-inĩ na ihinda rĩrĩ thaa ici nĩ thaa 8 na ndagĩka 32 ũguo nĩ kuuga rĩu ciikaro cia mbunge mũthenya wa Jumaine mbunge ĩkiraga gĩikaro kĩmwe kĩa hwaĩ-inĩ gĩikaro gĩa kuma thaa 8 na nuthu na rĩu nĩkĩo president egũgĩkorwo agĩũka kũnyitanĩra nao nĩgetha na ambunge na maseneta nĩgetha aheane ndũmĩrĩri ĩno ya kanana yake ya kanana kuri bũrũri akihutia o maũndũ matiganĩte hihi reke tondũ wika gũkũ ciikaro-inĩ cia mbunge twĩna mwandĩki mũruna wakwa Karo Kingo wa Mwaũra. Karo, twĩre hihi nĩ kĩĩ tũratanya president egũkorwo akĩgweta kana nĩ maũndũ marĩkũ hihi president egũkorwo akĩhutĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ na mũno mũno tarĩ maũndũ megiĩ mũrimũ wa COVID-19 hihi twĩre nĩ atĩa tũratanya ũmũthĩ. Thank you muno Haron Njoroge ũtongo wakorwo wambĩrĩria nĩ atĩ president nĩ tũratanya nĩ agũkorwo akĩgweta ũhoro ũcio wa mũrimũ wa COVID-19 ririkana mwaka mũhĩtũku president Bũrũri Kenyatta akĩheana ndũmĩrĩri yake gĩikaro-inĩ ta gĩkĩ kwarĩ mweri wa 11 na hĩndĩ ĩyo kwarĩ na arwaru 66,000 arĩa marwarĩte mũrimũ wa COVID-19 no ihinda-inĩ rĩrĩ mũigana ũcio nĩ ũgĩthiĩte igũrũ Karen no na gũkĩrĩ ũguo nĩ tũratanya atĩ president nĩ agũkorwo agĩtarĩria mĩtaratara ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩrũmĩrĩrwo nĩgetha kũhũrana na mũrimũ ũyũ nĩ kũririkana ihinda-inĩ rĩu nĩ gwakorirwo na mĩbango mĩingĩ na mĩnene ya gũkorwo kaunti cikĩrĩ ikorwo na kũndũ cihingĩte cikaro cia keheri-inĩ nĩgetha arĩa othe magũkorwo magĩthimwo na monekane marĩ na mũrimũ wa COVID-19 makorwo marĩ na ha kũigwo na ũkaririkana atĩ kaunti nyingĩ nĩciakorirwo igĩcaria itanda cia ICU na ningĩ ithimi igũkorwo igĩkwo cia kĩmumu nginyagia mũthĩ Haron Njoroge wa Maina kuma rĩrĩa thirikari ĩhotithĩtie bũrũri wa Kenya gũkorwo na njanjo ya COVID-19 nĩ tũrona atĩ nĩ ikinyũkĩtie makinya manene kũrĩ andũ milioni 7 nĩo mathecetwo njanjo gũgĩkinyĩria mũthia wa mwaka ũyũ thirikari ĩgĩtanya atĩ andũ milioni 10 nĩo magũkorwo maheo njanjo ĩno gũkũ kũrĩ na rĩtana-inĩ nĩ andũ mathiĩ na mbere na kwĩyumĩria koguo nĩtũtanyĩte president Bũrũri Kenyatta nĩ agũkorwo agĩtũra hihi mwaka ũkĩte tondũ mũrimũ ũyũ ndũgĩthirĩte na kũrĩ ona ũrĩa ũgĩthiaga ũkĩgarũrũkaga na kwĩyumĩria oro rĩngĩ nĩ agũkorwo hihi akiuga nĩ makinya marĩkũ merĩgĩrĩirwo gũtacũkio no tũririkane atĩ ihinda-inĩ rĩngĩ president akĩheana ndũmĩrĩri no gũtuĩka ti ta ĩno ya rita rĩmwe harĩ mwaka o mwaka-inĩ ũyũ na mwaka ũcio ũngĩ mũhĩtũku president nĩ akoretwo akĩanĩrĩra ũrĩa thirikari ĩkũhatĩra onjoria makĩria arĩa makoretwo marĩ sekta-inĩ ya ũgendi na sekta-inĩ ya ũkui ũrĩa magũkorwo makĩyũkĩrĩria na arĩa marutaga biacara nini ũrĩa magũkorwo makĩyũkĩrĩria koguo no tũtanyĩte president hihi kana nĩ agũkorwo akĩhutĩrĩria mamwe ma maũndũ marĩa thirikari yake ĩhotete gwĩka ihinda-inĩ rĩrĩ gũkũ tũkĩririkana atĩ atigĩtie ihinda inini rĩa mĩeri 8 kana 9 nĩgetha akorwo akĩrĩkia itĩna rĩake rĩa kerĩ thĩinĩ wa ũtongoria rĩu wa kĩama kĩa Jubilee koguo no tũgĩtanyĩte nĩ agũkorwo hihi akĩhutĩrĩria ũhoro wa mabarabara harĩa ũrona ũrĩa kũrakwo mabarabara kũndũ guothe ũkĩgerera mabarabara no marathiĩ na mbere gwakwo nĩkĩo atĩ nginya thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi nĩ gũkoretwo na kũndũ thibitarĩ nyingĩ mũno ikoretwo igĩakwo na ikĩrugũrio makĩria kũrĩa twĩtaga slums kana icagi-inĩ cia gũkũ thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi ona ningĩ nĩ tuonete no gũkoretwo mĩciĩ mĩingĩ ĩkĩnyitithanio na thitima na macio nĩ mamwe ma maũndũ marĩa hihi thirikari yake ĩngĩkorwo ĩkĩgĩtĩĩra makĩria nĩ ũndũ wa gũkorwo mokĩrĩirie maũndũ maingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Aaron, ihinda-inĩ rĩrĩ twerekeire gũkorwo tũgĩthiĩ thĩinĩ wa gĩthurano kĩnene hihi woni waku nĩ ũrĩkũ nĩ ũrona ta kũhutĩrĩria ndeto ĩno ya ũrĩa bũrũri ũkinyaga handũ ũgakorwo atĩ o andũ marĩ mwena wao nĩ ũndũ wa kĩũteti hihi nĩ marĩkũ ũrona ta wakĩhutĩrĩria megiĩ ũtongoria? Thank you, Karo. Nĩ tũratanya president nĩ gũkorwo hihi agĩthiĩ nĩ tũmuonete hĩndĩ ĩrĩa ĩkoretwo agĩthiĩ mĩcemanio-inĩ ya gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere kũhingũria barabara gwĩka atĩ maũndũ tabarĩra ta icio nĩ tuonete
ndaretigĩra kwĩra mũingĩ mwerekera ũrĩa ũkoya wa kĩũteti na ũguo ona ũmũthĩ hihi ndũmĩrĩri yake president no uge hihi akĩhutahutie maũndũ megiĩ gũthiĩ na mbere akenya mamenye nĩ atĩa no magathura mũndũ ũhana atĩa na tondũ gĩkĩ nĩ gĩikaro kĩa mbunge na nĩkuo ateti na atongoria magomanaga tũmenye nĩ twĩrĩkĩte kuona mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga gũkũ nĩ ekinyĩtie mũcirithania mũnene Martha Koome nake nĩ ekinyĩtie ona mũcirithania Njoki Ndung'u nake nĩ ekinyĩtie ũguo twahota kũigua president hihi akĩheana mwerekera nĩ tondũ nĩ ithe wa bũrũri ũyũ kĩmwathanĩre ũguo ahota gũikia kiugo rĩngĩ no akorwo atekumũkania ĩmwe kwa ĩmwe no hihi ahota gũikia kiugo hihi gĩgũgĩtwarithia kana gĩgũkĩerekeria bũrũri kana kwĩrĩra mwerekera ũrĩa ũbatiĩ kuoya na ũguo ũrona hau mbica-inĩ ciaku nĩ atĩ maabitha a mbirarũ megetete mũno na bendera ya kĩmbirarũ mamenyitĩte hau ũguo na nĩ ũrona barabara ũrĩa ihingĩtwo nĩ maabitha a borithi ngari ĩyo ya borithi ũrona hau nĩ maabitha acio a mbirarũ magĩka kana president akĩrĩkia gwĩkinyia haha no bendera ĩno ya president ĩkũrĩkia gũcurĩrio nĩgetha kuma hau president amũkĩrwo kwa ihinda rĩrĩ atongoria acio nĩ twarĩkia kũmenya nĩ mekinyĩtie na rĩu kũrĩ atongoria ũrekinyia haha hihi nĩ president kana mũnini wake ndihotete kũmenya wega no nĩ tũgũkorwo tũgĩgũtarĩria na njĩra ĩgwete nĩ amu rĩu nĩ hĩndĩ ĩno ngĩona nĩ bendera ya president Uhuru Kenyatta kana ĩno nĩ bendera ya bũrũri na mũnini wa president William Ruto nĩ ũcio ũrekinyia nĩ arĩkia kuma hau ciikaro-inĩ cia mbunge barabara-inĩ ya mbunge na rĩu aroka kũingĩra ciikaro-inĩ cia mbunge hau ũramwona na egũthiĩ nake ĩmwe kwa ĩmwe nĩ amũkĩrwo nĩ maabitha a mbirarũ a ngathĩ ya igũrũ thĩinĩ wa rũhonge rwa mbirarũ bũrũri-inĩ ramageithia o mũndũ ũmwe na hihi kana nĩ wakĩona mũnini wa president hihi nĩ gũkĩriganĩrwo kana nĩ atĩa ndanauma ekĩrĩte na andũ aingĩ ũkĩragĩrĩria maabitha a kĩmbirarũ arĩa me hau arĩa arageithia o nĩ mekĩrĩte maski ciao na no hihi tondũ nake no mũndũ no ũkorwo hihi nĩ gũkĩriganĩrwo ariganĩrwo nĩ gũkĩririkanio kuma hau arĩkia kwamũkĩrwo nĩ maabitha acio a kĩmbirarũ arĩa marĩ nja ya ciikaro cia mbunge nake rĩu egũikara hau eterere amũkĩre president nĩ amu abatiĩ gũkorwo e hau thutha wa president akĩheo gĩtĩo gĩa kĩmbirarũ no kũringana na ũrĩa tũrona mbica-inĩ nĩ ta mũnini wa president arenda nĩ anengerwo mask ũguo ndĩmbugĩte hihi nĩ kũringana auga arũgame hau nja nĩgetha eterere president hau kĩhingo-inĩ gĩa kũingĩra mbunge nĩgetha kuma hau president oke aheo gĩtĩo kĩu gĩa kĩmbirarũ na rĩu tũthiĩ na mbere na gũthikĩrĩria rwĩmbo rũrĩa rũrahũrwo nĩ bendi ya mbirarũ citũ gũkũ bũrũri-inĩ nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere o ũrĩa mathaa marathiĩ tũgĩetagĩrĩra president ũrĩa wetereirwo kinyagia nĩ ũtongoria wothe wa mbunge hau kũhetũkĩra maspika erĩ.
Yeah, State of the Nation address, right? The 8th one. President Bũrũri Kenyatta's 9-year in power. I've had people argue whether this could be his last State of the Nation address, but I think there's one more opportunity to do that next year. But to remind our viewers that the last time he was here for the State of the Nation address was in November last year, and he delivered a 58-page address that day, touching on quite a number of things. Governance, democracy. That time there was even that term of constitutional changes that are since snagged as a result of the High Court decision and the Court decision. And you can see now President William Ruto, members of duties from various leaders who have lined up to receive President Bũrũri Kenyatta. Actually, one of them was fixing one of the young senators' tie. Yeah. Have you also noticed that the UDA allied members of parliament are wearing yellow ties? I think it's significant for them today. Politics is also about optics, and so a few of them who have managed to get an opportunity to attend this year's State of the Nation address, wanting to represent their colors, as it were. This is the, I have to say, the political transfer season is on, where you'll be hearing of defections and votes of defections here and there. And so, no tũrathiĩ na mbere na gweterera President Uhuru Kenyatta ekinyie gũkũ ciikaro-inĩ cia mbunge, na nĩ gũkĩona mũnini wa president nĩ arĩkia kũingĩra na aingĩra kuma ciikaro-inĩ harĩa nja ya mbunge, na rĩu amũkĩrĩtwo nĩ hĩndĩ arathiĩ na mbere na kwamũkĩrwo nĩ ũtongoria wothe wa mbunge, kuma Speaker Justin Muturi, Speaker Ken Lusaka, mũtongoria wa aingĩ, mũmbunge wa Kipipiri Amos Kimunya, hamwe na Samuel Bogisho, ũrĩa nĩ mũtongoria wa aingĩ mbunge-inĩ ya Senate, na nĩ hĩndĩ nake akĩnyitanĩra nao nĩgetha nake rĩu kuma hau anyitanĩre nao meterere mũtongoria wa bũrũri President Uhuru Kenyatta agĩkinyia. Na kwa ihinda rĩrĩ mbica-inĩ icio ũrona hau nĩ atĩ nĩ hĩndĩ kũratanya rĩu ndagĩka o yothe kuma rĩu President Uhuru Kenyatta nĩ egũkorwo agĩkinyia nĩgetha kuma hau agĩtongorie bũrũri gũtwarithia na mbere mũthenya ũyũ wa ndũmĩrĩri yake kũrĩ bũrũri, na nĩ ũndũ tũgũgĩkorwo tũgĩeterera kuona. Na